na ndio na programu yake ndere na gitio giki tuhure hicitu wega ikaruhirwa kuguo aparagia ruhuru rwaku nigetha ndehe mundu witu Kinyanya nigetha nake tutware uhangi na horo ciru korwo wiki ni ukorwo wi mwega ikogwe muithia marume cha ukaha Kinyanya ucitagwo Ibumurigiti na muthenya wa ruciru rwake turi gogoreire muno rwa Ibumurigiti o guku horo ngi mwena uyu na ni Joshua ni mwega. Haya wetagwo Kinyanya nake ruthu ngoja kidogo tu borwani nake ruthu wa mamu toro ni atunyira mweri 18 ni Sunday area gitigeno Sunday area haria Bruce Spring itwakona igogoneire muno ria ruthu wa mam no horocio no gakoro ukiri mwega muno na tondu ucio akwa hype amba guthi ni ngwenda oke hype kidogo nigetha coke aikurehe ndio karibu sana ndio kwa hype. Haya unacio ngiru ni twakinya mwana ungi riu ni mundu riu ti moko riu ni mundu ndio agwo nyone kana wina makoro kagigigi ne methere ya Jesu kuma hare he baby ai metho gwo nyone hau hekalu ya guku ni guke tuna kambuni ya kalu ya guku kambuni ne jike bio hapo kwa nini na relax punguza stress ila eko Daudi adira Daudi punguza stress gaidare katia ikayo gaidare katia o twetereire mufia ni ndi deacon to mufia ni aroka oro riu na ni ngire deacon na ria mufia tari kono koragwo kuo ni deacon ogwo ni deacon wona mundu transfer murie na githe ndukire gukenerera guku paithe ndi mugara atio tene ti macaka ya turi nĩ gĩkeno nĩ ũndũ wa thukuru tondũ ciana citũ nĩ igũthoma nĩ tũrĩkagĩra thuti njega kĩhega no watumithia thuti kwa Daudi nĩ arĩkuonagia nginya harĩa ũkũgĩra kĩratũ na thuti ĩrĩkũ is a good guy mũhũre iruhĩrĩ wega rĩu twĩ gũkũ mũndũ wothe wĩna thimũ Ngai amũrathimĩte ĩtĩkĩra gũcia igongona rĩrĩ Ngai nĩ egũkũrathima share tu Wambui wa Njora no God repage share tu share tu Ngai nĩ egũkũrathima tũrũkũragwo kenera kĩrathimo karĩgwo nĩ kĩndĩ kendete mũno o tondũ Daudi akeneire igongona rĩakwa nĩguo ndĩrakenera rĩrĩ Bwana sesana na twĩ na ibu mũrigiti aku nditha twakũina niĩ ndĩaragia cia mũrigiti haleluya Ngai gwa ngoro wega DJ nĩ njetereire relax Ngai witũ nĩ aracugurika ĩno cionge relax hebu ndio hala ina jodi box tia kujita rudia brother riu ni nugamite haha ndoga ore muikarire waku uri ohana ti hane giaki mundu ni murathime Daudi ni mereyo de mwathani tusokere ha agetua ke agetua nedore inaturukana ciothe. Wow, welcome my brother. Nikuwa guku nduhititie wow aroka kinya aconokete ni kwa Daudi uri kwa Daudi na githima gike Daudi gituthuritwo ni mwathani nigetha andu othe na ndurire ciothe moke mebundithia gutumaku nioke Kiswahili moke mebundithia gutuma kwao. Haya koguo rũmbo Daudi ndiri ratungĩte koguo wĩna gĩthima gĩthĩinĩ waku na nĩ gĩtuthũku andũ aya othe ũrona haha mokĩte nĩ ũndũ wa gĩthima kĩrĩkũ na rũcio ũngĩ na bado ũgũkona branches nyingĩ tondũ andũ matingĩiganĩra gũkũ Nairobi nginya Narok nĩ ũndũ wa coba andũ ũrona Mũmathai agĩtuma na mbigiji kanina.
Aku lagi nak umeprimwa, Dijai doroi. Haya, twende wote tu. No products. Alright. Tadila kuna ndo mali taxi te. Ogeri to higo kona ya mondai go akita mondai go kona ya makaka. Ngo MC. Mudo amakaka ngeru ka do amakaka kamata manyakira gi kukukani ate. Tapi mudo rero ini boka. Ibu la rohiwe, go ka rohiwe kano itu. Thank you. Dijai to vie. Dada weka dia do kokire. Dada weka gigo ya kwa utu. Kuri da sawa. Kuri da awo. Tudo wote. Gairi,
security igoka hey rũgamayo na inyuĩ tũrathigina na mũtirathigina Ngai naothe nĩ aini tiga employers tiga andũ a kambuni aini ũkĩrai twĩni ũkĩrai akorwo wĩna kĩo kĩheo akorwo wĩna kĩheo ũkĩra mũtigũkĩra ikarai welcome icio nĩ brother cia dada Sara dada Sara hau ũcio maregea irio ũcio dada Sara anyua mbuzi no otele kabunga na hana ũngĩ haha ũyũ ũrohũra mbica omũrwari no mwana dada Sara njuĩrĩ nocio cianyiha hani ndĩrenda ruta hau kũgũrũkĩte hani o hanini twĩthĩ guothe Uka madam uka uhana kũhiũria tũthiĩ harĩa ingĩ nĩ iheo ndageria kũhiũria haha ũguo ngaigua batu wena ũrĩkũ dance ũĩ kĩ nĩ mũgongo ũkũra haya DJ Biti ũyũ nĩ ũru haya